Matongoretio nĩ Yurita Muthoni ũrĩa nĩ mwendia wa nguo cia mũtumba mwena ũcio, maugĩte kwa ihinda biacara mwena ũcio ĩkoretwo ĩthararĩte kumana na rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo rũgĩkunĩka ibanda ciao na rĩrĩa kwaura bara ndĩgerekaga nĩ mũtondo. Rũkũngũ rũrarĩ rũru biũ, ũrahingũra mbĩrũ rũciũ ũkendia hathara theri nĩ ũndũ wa nguo gũthũka. No rĩu tũrona rĩu nĩ tũkũruta wĩra. Akĩaria arĩ kĩbanda-inĩ gĩake, Muthoni nĩ orĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũrĩkia waki ũcio na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo kwarahũra ũtonga wa itũũra rĩu na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No rĩu tũrona rĩu nĩ tũkũruta wĩra na biacara ĩgũkorwo ĩ njega. Tũracokeria thirikari ĩyo ngatho na mũtũre ũguo na Ngai amũrathime. Tũrarĩ horu na gũthama tũrendaga gũthama haha njĩra ĩno. No rĩu tũraigua thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Mĩario ya Muthoni nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ mũrunawe Catherine Wanza. Tumekuwa na changamoto kubwa sana yenye tumekuwa nayo ni hii barabara imekuwa na vumbi, ilikuwa imetuharibia kabisa kabisa, lakini kwa sasa tuko na furaha. Kũringana na James Mbũrũ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia a nduthi a Kĩganjo, biacara ya ũkui wa nduthi nĩyo ĩgũmĩirwo mũno nĩ gũthũka kwa barabara, kuona mahinda maingĩ nĩ marĩa makoragwo ngaraji. Bara tũkoretwo tũkĩnyua rũkũngũ rũingĩ mũno, igakorwo nduthi nacio nĩ irathũkia spare parts ciacio. Kĩoguo tũgakena nĩ gũkorwo mheshimiwa ũguo atũthondekeire bara na ũguo atwĩciria. By then tũragũrĩte ihinda inene mũno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki ũcio ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 50, mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte nĩ egwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra barabara ciothe mwena ũcio nĩ ciathondekwo nĩguo kũharĩrĩria taũni ya Thika kwambatĩrio ngathĩ gũtuĩka city. Kwĩragwo kĩroto nĩ kĩa mwene, o ũrĩa ndendete na ũrĩa nderekeirie hĩndĩ ĩyo gũkorwo tũkĩhingũra Thika, Ngai nĩ aranjokeirie kamweke gaka ga gwĩka ũrĩa ndatũrĩte nyendete gwĩka, kũhingũra Thika, na nĩkĩo ndera andũ a Thika mangirĩrĩrie o hanini, nĩ tũgũkorwo bypass citũ cigĩkorwo kũgomanĩra. Ona ĩrĩa ĩngĩ twatigire Kivulini, nĩ tũreciria ũhoro wayo, ona andũ arĩa me kũrĩa Landress, nĩ mbeca citarĩ nyoneku. Oho onjoria aya rĩu nĩmorĩtie thirikari ĩgĩaka bara ĩyo ĩririkane kũmekĩrĩra matawa ma bara nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na ũgitĩri mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.